Waingĩra ceceni-inĩ ya borithi ya Lang'ata, mĩgambo ya ngui ĩiguĩkaga o mũndũ arĩ kũraya. No ti ngui ta iria ingĩ nĩ amu nĩ itũgĩrĩtio na kũhĩtũkĩra gĩthomo kĩa mwanya igakinyio gĩkĩro gĩa gũtuĩka o ta maobitha a borithi. Ningĩ wakuhĩrĩria nĩ ũkuona nĩ ngui irĩ na ũthaka wacio ona gũtuĩka no ũciĩtigĩre. Abithaa erĩ a magũrũ mana maraire wĩra na nĩkĩo maraheo ũtungata ũyũ wa gũcanũrwo guoya ona gũthathaywo mwĩrĩ mbere ya macokete kĩũmba na gĩtũmi kĩnene nĩ kũmenya kana nĩ maragĩire na nguraro marĩ wĩra-inĩ wao. Irutaga wĩra mathaa matandatũ o mũthenya na harĩ kiumia ikahurũka thikũ igĩrĩ. A police dog can work for between 4 to 6 hours effectively and it can do its work perfectly. So after 6 hours, the dog need to be given some rest to rest so that now it can resume again after a certain period. Na o ta ũrĩa kũrĩ mĩthemba ngũrani ya mbũtũ cia borithi, ona ngui cigayanĩtio na wĩra ũrĩa irutaga. Tũkĩenda ngui kĩrĩa tũrendea ĩ sniff, okorwo nĩ bangi tũbundithagia na bangi, okorwo nĩ ndawa ta heroin, ma drugs tũbundithagia na ndawa icio, okorwo nĩ ta cia mbeca nĩ tũheagwo chemicals kuma kũrĩa Nderaru. Ngui cigũragwo gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri, no nĩ harĩ mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga. Kũringana na sheria ngui ndĩagĩrĩirwo gũthiĩ kũburindĩrwo nja, yagĩrĩirwo kũheo authority kuma gwĩ commandant na iburindagĩrwo gũkũ, koguo na kũu nja ndũngĩtĩkĩrio as a dog handler ndũngĩtĩkĩrio ũburindĩre ngui nja, ciothe iburindagĩrwo gũkũ. Cikaire kĩũmba-inĩ harĩ iria cietereire gũthiĩ wĩra, na o ngui harĩ harĩa ĩiguaga ĩiganĩire makĩria. Mathaa makinya ciahingũrĩrwo ngari igatwarwo icigo-inĩ itiganĩte, itirabatara ona kwĩrwo cingĩre ikambĩrĩrie wĩra. Na rĩrĩa ĩmwe ĩtaraigua wega kana hihi ĩgĩte na nguraro, nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ũkaga gũcirora na ĩkaigwo handũ keheri-inĩ nginyagia ĩkahona. Ngui ĩngĩthiĩ nja ĩgĩe na injury, gũkũ nĩ tũkoragwo na police veterinaries twĩnao gũkũ na nĩo makĩtaga he ngui icio. O ta maabitha aya angĩ, o ngui nĩ ĩrĩ bairo yayo ĩrĩa yonanagia maũndũ matiganĩte mamĩgiĩ. Na tondũ thahabu njega ĩgeragio na mwaki, ngui cihĩtũkagĩra mathomo maritũ nĩguo ikinye gĩkĩro gĩkĩ. Mathomo maya moyaga ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ ona gũtuĩka kũringanaga na wĩra ũrĩa ĩrĩrutaga. Arutani acio maingĩraga kĩrathi methaĩte wega nĩguo matikagĩe na ngurara. Thutha ũcio ikambĩrĩria gĩthomo gĩacio. Mĩario tu kuma kũrĩ arĩa macithomithagia nĩ ũndũ mũiganu imenye ũrĩa cirathwo gwĩka. Na rĩrĩa borithi na ngui yake macemania na mwĩkũĩrwo, no arega watho wa borithi wa kũrũgama na ambĩrĩria gwĩthara. Ona angĩhaimba mũtĩ igũrũ, ũcio ti ũndũ wa gũtũma ngui ĩyo yage gũteng'erania nake. Ngui ici cia kũnungĩra irĩ na ũhoti wa kũmenya handũ harĩ na ndawa itiganĩte cia kũrebia oro hamwe na matharaita matiganĩte. Haha ndĩ na bangi na ngũkorwo ngĩmĩhitha kũndũ o guothe gũkũ kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩguo kũmenya ngui ici ũrĩa irutaga wĩra. Ngui mũthemba wa Labrador nĩ cihũthĩkaga makĩria gwethana na nduthũki, na thaĩni ya kuonania nĩyona kĩrĩa ĩgwethanaga nakĩo nĩ gũkũga kana gũikara thĩ. Yes, never sure, never, never sure, never sure, sure never, never sure, never sure. Yes, good girl, good girl. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ rĩrĩa yona kĩndũ ĩngĩhota gũkua ndĩngĩtwarĩra mũndũ ũngĩ o tiga abitha ũrĩa marĩ wĩra nake. Good dog. Ingĩ nacio irĩ na ũhoti wa kũrũmĩrĩra mũnungo wa mũndũ na no itwarane naguo nginyagia kũrĩa angĩkorwo ehithĩte hatekũmakania kũraihanĩrĩirie atĩa kana nĩ thutha wa mathaa maigana. Na mũthemba ũrĩa ũhũthĩkaga wĩra-inĩ ũyũ ũĩkaine ta German Shepherd. Harĩ ngui iria iteithĩragia mathomo maya ona gũtuĩka itiagaga ũndũ ingĩka, na iria ciakũra iheagwo kanya ga gũkua na njĩra ya thayũ. Ngui ta icio rĩ, nĩ tũikaraga nacio, tũgaikara twĩtaga kũ retrain, tũgaikara tarĩ gũciririkania, o twaikaranga tũgaciririkania, no hĩndĩ ĩngĩ ingĩũka tuone nĩ ciarema biũ rĩ, nĩ ciandĩkagĩrwo marũa ma disposal. Commandant nĩwe wandĩkaga marũa, ĩka ngui ĩyo ĩka disposal from authority kuma kwa IG. O ta maabithaa arĩa angĩ, ngui ici nĩ iheagwo mũcara nĩ thirikari ya bũrũri, ona gũtuĩka mũcara wao ũkaga na njĩra ĩtiganĩte gũkĩringithanio na aya angĩ. Thutha wa kũruta wĩra mwega, no nginyagia ũciringaringe gĩthũri arĩ ta njĩra ya kũmĩcokeria ngatho, na oho kũmĩhe ihinda rĩa gũthaka na mũbira. Clever girl, yes! Na mũthenya ũkĩrĩkĩrĩra ĩgathambio wega na gũcokio kĩũmba-inĩ kũrĩa ĩkoragwo ĩthondekeirwo nginyagia handũ ĩngĩkoma na nĩ thutha wa irio cia hwaĩ-inĩ. Arutani a ngui ici nĩ mageragĩra mathĩna matiganĩte kuona harĩ hĩndĩ ĩngĩkinya magĩcithomithia mekore ona nĩ marũmirwo nĩcio. Ihoya rĩao nĩ thirikari gũcokia ũndũ ũrĩa warĩ na hau kabere wa gũtuga ngui ici makĩria iria ciĩka wega, kuona mĩaka mĩingĩ ĩhĩtũkĩte ũndũ ũcio ndũkoretwo ũkĩonekana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. These Rottweilers usually have a very nice